Twaririo ria mokite messages especially oro wegie budget. No tena yogora retiari budget yati monetary. No, actually people would actually team up and they come up with the solutions. No akora remwe odori ogofatara bia tari uhiki neri no geki tu to iriori wakora kugurwo mucere no igwa ndina waru wikianda. Yes. Okay, meciria ria matuguragira ri kwende kwa na meciri de kora na boom ya meciri. Yes. Ona ro nya ne mera gwatiria ni ndege ya meciri na meciri ona ne arugagwo meige no kwe andu yakinyire kihana riu ta scam andu magitigwo na stock onene na si pedi. No, the French beans, if they are made well, maybe si pedi of it too. I think you must have had a serious issue with them. Ile had a walk yada. No, I love them personally. Kwa je kiare kuheivyo. Riu no ndi mimeleire. Nie meheivye niguo njigwe tari miega. Ye kana age. Kwende kwa gete boom ya meciri muranga nginya mware ya ngima na meciri. It's all around her. Nakioera wathani. Somewhere there. Somewhere around there. Meciri andu mathira mamehete mai kianda. Na ni ageragerio gicoka riu amegirire anga makiigania. Twambire kwa kisiro ni turamikira ndawa na bataraitha. Yes. Ati gituika ni aregwo thoko ya Europe. Ati ti organic. Yes. Yo no marigie na mamirekereirie gituika mboco. Kemicio ngimirekeria ni tuika mboco. Ewa ikora muno ngana meciri kianda. Nyina wa waigwe ya gutuhe waru. People would actually come together and have an event. Hema undu matwekagirwo mathabu ati hema naiti. Ai. Actually ona hatho ndekagwo njukua na twanario horo ucio. Njukua ya kuhandwo. Yes. Ya geni agite ore mekuigirirwo mahua. Aya ke magateneka nyekine. Comfortably. Arumena otono matiete ne kari. Of course, he arume amwe wona na society de makua no ritu. Maigire igokora maru maika matendekete. Arume maruga marugirine. Egere faine. Yes. And the ladies and children would magaikarira nyeki. So murume one hakohe odi. Haru gacuko kona na ndakiri handu tiatena gathina gake mwire hema undu mataroragwo ati hema. Ai hema budget. Ona actually ona hema ri actually thondekagwo njukua. Yes. Na ne ya mabati ma kuhoererwo itura. Kuhoererwo makaigirwo mahiga ti mahure musuma. Hapana. No. Maigirira ihiga. Yes. Na wacoka gwacurio riu wanjirie ni rurio rwa kiria rwa passion. Rwa passion. Ukonekana kuri undu na ukandwo irigu haria gate-ini. That is enough decor. Enough. Na kugigira decoration ici cia purple na blue ri. Cia huthika ni itura riothe. Na he mundu wandikagwo arore ciana itikarute tunyamu tuu. Tono tu tukahuthika kwa maritha. Usable. Riu wakorwo gwe kindu riu gitekagirwo budget na niyo biacara ria turi yagira amwe ituri. Ni ati sound system na DJ. The sound. Sound. Ya gwika atia. Urere andu disco. No rihe. Sound. One timesie meiga imagine ati no ko. You know gicagi teneri. There was some serenity and tranquility. Gutiari inegene. The only natural the natural ambience. Maikara mukaigwa rutura. Nuna andu magire matare maikire ni maiguanaga wega na hari mundu umwe wakire kiherehere itura ria menyaga niwe waheagwo MC negwenda wakaroka na wanirire
Alafu tena na magongona ati magũkwo nĩ andũ aingĩ. You see, everyone is there. Ona kwe wandu mauga atiri. Nie ngamũthikĩria ndĩ mũgũnda. Rĩthi yako ndo kaigua atĩ ngori nĩ ũgatwĩra sound yaku. Ũgũtũrĩhia atĩa sound hamwe na gacara na kubara. DJ na nginya Revi na una ngari. Ĩrehe 1,000 na maga consider. Tani ũngĩia andũ atĩ 1,000. Nĩ ũndũ wa ndithiko. Atĩrĩrĩ, nĩ ũratũrĩhĩra rũracio kana. Okay, nĩguo akĩrĩ itonga cia itũra. Na njirikĩrĩa mekaga rĩ. Makorwo na radio no ya Panasonic. Magetha microphone. Ona kwe kũndũ. Radio ici ciahumbĩragwo na gĩtambaya. Yes. Nĩ ai na handũ ha jack. Na ha mic. Kiro microphone handũ hau. Na rĩu igongona ta rĩu nĩ rĩagegagia andũ mũno. Tondũ rĩu rĩagĩthio komacio break. Yes. Nĩ hekĩragwo rũmwe rwa mũthĩni wa Ngai. Kĩrwo mũthĩni wa Ngai. Kũrumwo na rumwo. Na Julia Lucy. Ngai wakwa Ngai we. Nunu muona andũ acio meiguĩte mũno. Andũ mahota kũiga radio hau kwanja na nĩ rĩu kũiga radio harĩa display-inĩ ya public. No nginya hambe gũrĩrwo mahiga merũ kona spare. Yes. Iyo kona yani ta generator ĩkĩrĩtwo maguta. Yes. Ĩkona mahiga ma backup. Na akorwo kĩranda kĩu ti kĩa mũciĩ ũcio automatically mũkĩneani qualifies for the high table. Supplier. Yes. Wa public address. Yes. We my entertainment today. Kengei live media re. DJ Makidi re. Ucio nĩ wa high table. Nĩ wa high table na aikarania na mũtambo ke. Mũtambo wake. Yes. Tondũ na cassette no yo gũka nacio. Ito no amũnengere hau cassette ciake andũ a gũinya play, mũinye dubbing. Mũmũthũkĩrie mĩkwa. Na nĩ ũkũmwĩra wega igongona rĩu okorwo nĩ rĩanĩte ya very Christian nĩ ũkũmwĩra mũtigekĩrĩ ũyũ. Yes. Ũcio no ahoma maingĩ. Heria. Ũcio nĩ gũthaka maũndũ mathira. Tũhũraga irua-inĩ. Gũkũ nĩ kwau. Rĩu thaka rũrũ rwa Julia Lucy. Na Mother and Son. No ũthake rũrũ rwa wa mũciĩ. Mũciĩ Benz. Aikara hau kĩranda-inĩ gĩake. Actually some homes in the albums nĩ marĩ mbica ya mũndũ ũraria na kĩrendio kĩu kĩha. Nĩ microphone yo ndiarĩ waya ndaihu. Ũguo no nginya ũkuhĩrĩria harĩa rendio ĩigĩrĩirwo stool-inĩ wa mbaũ. Yes. Kwaga ũguo rĩ. Kwĩ mũthuri nake wakorwo very influential matũra marĩa monekaga ta meiguĩte. Kanitha nĩ yacanganaga ĩkagũra kĩndũ gĩtagwo horn speaker. Ahuja. Yes. Na on speaker yori andũ matiamĩendaga mũno maũngũrũ-inĩ ma gĩkeno tondũ nĩ associatagwo na last respect. Yes. No rĩmwe andũ nĩ meihũragia na ũrĩa wathaga kanyamũ kau nake ahanaga cibũ agĩbundithagia mũtĩ wega piũ mũtĩ wĩna nginya matunda akaũbundithia na getha mwanake wako wakauga fura harĩa nĩ ũkũbura rĩngĩ fura ucoke ũke ngũnengererie gaka no kanyite wega rĩu gĩakorwo gĩkĩnene na nĩ gĩkimakime mĩena na mĩena kĩhana ta gĩtanukĩtwo. Yes, nĩ ũndũ wa mishandling kabata ohereria hau na on speaker ironically rĩ ona ndiekiragwo ya andũ acio me hau.
Nyamu yatuma mugambo kunene muno yogona le yego no ndo maraigue kashoi actually kuraihu nio maigua wega yes aria me hau gwita bioro wikira on speaker andu aria mekia muturi na kairo nio maraigua wega yes Leo kire makia muturi na kairo ri waigua ndwere uri urainithia nake draki na continuously na microphone yo ndikioyaga ambience yo ya uria wiki uria maiki-ini igua Niguiaura Erita Amwe mugambo wako ri wikahana line array wona speaker cietagwo line array cikaia direction imwe mbere riu hall speaker nayo yahana atia line array no speaker nayo nĩ aikagia kũraihu mũno kĩndũ kĩa mĩ affecta ningĩ nĩ rũhuho raigua ũguo ngaiua ndetua nĩ niĩ Neni Karanja Nagahana Kaji Sunimratha ni Mabulini Wagaleaku Zakanu Hidulu Kalua Ego gitametu akuduku Nadumilani kuma afisia misuke Nani wanyabe brenda ya kinyo Niwega muna aikagia kũraihu yes ngongo na ngongo no rĩu mwakaigua mwerai mwakaigua instaccato tondũ kũmwe nĩ gũgũteo nĩ rũhuho waigua mũgambo nĩ wagĩtwarwo Nyakahũra ihinda rĩrĩ nĩ ngũria tũthondeke rwĩgacĩra hau ũguo karĩ feedback ngũrũki they have since been slowly phased out. They were phased out by people like us, people like Moss Hound, people like Chingay Live Media, EJ McD. Ona kanitha riu nĩ ciagũrire sound sound cia kĩrĩu tuonaga yakorwo kanitha and ironically enough I do not understand ona kanitha gatiacuragio thĩinĩ gacuragio nja no kau karĩ gagwĩtana ĩngũya makĩrĩkĩre rwĩmbo rwa mũhothi igia okay, we are material mic techniques. Like COVID-47.